Mwene Nyaga nĩwe wombire Mũgĩkũyũ na ũkĩmũhe ũndũire ũyũ, na nĩkĩo Mwene Nyaga nĩguo twĩtete ciana ici, ona ti kuuga atĩ no tũige. Majaji maya maitũ ũraigua maratua macira magatua macira matarĩ mega makugaga atĩ andũ a hũra ũmwe mahikanagie. Nĩ tũrageria kũmaiguithia ũguo thĩinĩ wa ũgĩkũyũ kwĩ mũgiro na mũndũ angĩka ũguo already nĩ arũganĩte na mũtugo wa ũgĩkũyũ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio manyite mũtaratara na makorwo marĩ athĩki ũndũ ũrĩa ũrĩa makanio nĩ athuri makaiguaga na makoragwo matũkuhĩrĩirie mũno nĩgetha tũgerie kũmatwarithia na mbere kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha matige gũte ikinya. Mũno acio nĩo morĩte magateanĩria mĩtugo itũ tondũ ona ũngĩgeria kũmatara nĩ maregaga na magakararia. Rĩu tũkamanyitanĩria nginya tũkanyita aya anini tondũ aya anini nĩo twĩna bata nao tondũ mũgĩkũyũ oigaga rũru rũtarĩ njaũ rũtikũraga na njaũ ici nĩcio citũ nĩcio tũrenda gũkĩria na nĩkĩo ũraigua ngĩmeta nĩ ndamabatithia ndamera nĩo Vision 2060 nĩo magakorwo marĩ athamaki nĩ ũndũ ũcio mwana akorwo e mwana mwega na akũre e mwathĩki nĩgetha agĩe na kĩrathimo kuma kũrĩ aciari ake. Kĩrĩra kĩrĩa irui iheagwo ti kĩiganu tondũ nĩ wamenya maikaraga kĩganda thikũ mũgwanja, maimĩra kĩganda rĩ, magacoka magatiganĩrio. Koguo ingĩhoya ona athuri tũkoragwo na irĩra hĩndĩ kwa hĩndĩ, twaikara rĩngĩ mweri rita rĩmwe tũkameta tũkamahe kĩrĩra, mweri maita merĩ kana rĩrĩa mahinga cukuru tũkamacokanĩrĩria tũkamahe kĩrĩra tondũ